Nĩ mbica cia mũingĩ wĩnyitĩte thĩ itũũra-inĩ rĩa Ngũna, ciũria nyingĩ itarĩ na anja igĩthiĩ na mbere na gũthumbũra aikari aya, cia nũũ ũroragire Francis Kagodho na ararĩ na muoroto ũrĩkũ. Mũthĩ wa hwaĩ kũrerĩkana Kagodho ararĩ mũgima, ĩndĩ gũgĩũkĩa ũmũthĩ akororagĩirwo gwake mũciĩ arĩ muohe na mĩkanda, na aruti ake a wĩra magethara na indo ciao. Twoka twaingĩra gũkũ na twaingĩra nginya nyũmba nĩguo tũmuonire akometio harĩa gĩtĩ-inĩ ohetwo magũrũ na nĩma tũkĩrora aima mũrage. Rĩu ithe wa gwitũ akuire ũguo na tũrarĩ nake ira haha na ndararĩ handũ mena mwanake ũcio wa wĩra ĩtagwo Mũkalenjin na ndararĩ handũ, ithe wa gwitũ akuire ũguo. Acio a wĩra nĩ erĩ no ũma na kĩhoto nĩ atĩ mũtu ũrĩa mararutĩirwo nĩgetha maruge hwaĩ matinaruga. Ũguo mũthuri ũyũ nĩ arokĩte na akamarutĩra mũtu wa kũruga hwaĩ na nginya nyanya na nginya ndagĩka ĩno cikũu riko ti nduge. No anake a wĩra ona mũtumia ũcio wa wĩra tondũ mbui yambĩrĩirie kuga thaa 2 na ndagĩka 20 tondũ nĩguo niĩ njiguire mbu, na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩguo mũtumia ũcio akorirwo aroka gũkũ wĩra na agĩkora nginya anake a wĩra gũtirĩ. Mũingĩ ũrĩ na maithori ũrĩtio ũthuthuria gũtabanio narua magĩcakaya Kagodho ta mũthuri wĩkũranĩire harĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ. Wakĩũria tugakomithia ndeto ĩno na njĩra ya hinya na tukoria mheshimiwa witũ ti Honorable Njoroge Kururia nĩ ũtwĩkĩire maũndũ maingĩ gwatwakĩra ofici nyingĩ, no twende ona ofici cia scene of crime ikorwo cigĩũka gũkũ Kamwangi nĩgetha ta rĩu tũrĩ ikaru haha mathaa maigana ũna na gũtirĩ tũroerwo mwĩrĩ. Ĩndĩ kũringana na mũnini wa cibũ itũũra-inĩ rĩ Samuel Munyere, ũthuthuria wa njũragano ĩno nĩ wambĩrĩirie na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũranyitire itemi ũtegũkinyĩrwo nĩ guoko kwa watho. Kwa ihinda rĩrĩ tũikarĩte twetereire kũrĩ angĩ arĩa megũka nĩgetha moe irore, ona rĩu ũtuĩria ndũrĩ ũramenyekana gĩtũmi kĩa mũthuri ũyũ kũragwo. Nĩ ũndũ wĩna kĩeha kũrĩ raia na ũndũ ũrĩa ndĩrahoya raia nĩ mambe meterere o ũguo tondũ guoko gwa thirikari nĩ kũnene na nĩ megũthiĩ na tũgũtiga ũhoro ũyũ nĩ wonekana kĩhumo kĩaguo. Mũndũ aka make sure mũndũ ũrĩa andĩka nĩ amwĩtie gĩbandĩ gĩake, nĩ athiĩ ripoti gwĩ cibũ, nĩ athiĩ ripoti kwĩ headman na maũndũ macio mao mothe magatwarwo kwa DCC ofici nĩgetha mũndũ akamenyeka atĩ eka gĩko kĩu kũrĩa angĩrutwo. Mwĩrĩ wa Kagodho ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Montezuma, ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake ũgĩtanywo kwambĩrĩria o rĩo. Itu rĩa kĩharo gĩthiaga na mbere na kwĩhanda itũũra-inĩ rĩrĩ, mũingĩ wa gũkũ hinyĩrĩirie maabitha a borithi gwĩka ũthuthuria bara nginya gũtigĩrĩra atabania ngero ĩno nĩ maikio ngono. Kuma itũũra-inĩ rĩa Ngũna, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.